comment iyo na riria ndokire riu ni kuga ni gucoka kwimenya ndageria kwirora ngacoka ngarora andu aria tukuranĩire nao ngacoka ngarora family ciao ni ngona ta they isolated kaundu kangi funny then hagacoka hakarehe kindu kiagitwo religion wakora bado ona religion ino ri ni roka handu ikahana tera muhinyiriri inyuothe. I didn't know anyone who was doing mental health, but I was not also interested in it. I am a very talented child. Naritwa boss baby kotodo you had asked before comes from a point of, my friends used to say that growing up I used to carry myself like a child of a boss. Okay. I have a very unique aspect of, if you say something negative to me, I'll find positivity in it. How you boss baby me, and to my surprise, it became a big brand name. Nani ahikidiendete okay okamwe ahikidiendete tundu wa riri ni ndaroraga background ya muciria kuhana ni riu haki ciakwa cianjiraga atiriri ndagia mutumia ndiri muhuraga toria muthe ahuraga mukuru riu ni hau ni uhoro wa hiki ndambia ndahona riu njuge ndahona riu ndoka kaure wakaruta Mane araga wara unlike some mapesa Thiukura bathia na githuki wanyo kabi agikurehera maundu ma gutuanda ma kumakania ma gukumireria o ndomwe na mikwekwe ni haha thiini wa githuki wanyo kabi Digital TV. Nenda kunyita gani murori wakwa thini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi njita ugithiki wanyo kabi ndayo kana getha tugithi na mbere gukirunga maundu maria tukoragwo tukiaria thini wa platform ino na no nyende kuya mweke ngoro gicokia ngatho ni undu andu rethe mathite na mbere na gu subscribe andu rethe mathite na mbere na gu share na andu rethe mathite na mbere na gu comment ni getha tukahota gukorwo tugikinyira andu aingi muno makiria ndekenda twina arumiriri 33,500 witikire gukorwo gitu introduce kuri andu angi ni getha mwaka uyu wikihingia tukorwo tugikinyia andu 100,000 subscribers viewership itu ya last year turena viewership ya milioni 5.3 million randu ama koru magitwirorera mwaka ucio rathirire tugacokia ngatho tugathi na mbere na kumwira ati mwitikire ukorwo mugitu introduce kuri andu angi ageni netha tuhote gukorwo tugikinyira andu aingi muno makiria tabarira itu ya muthenya wa umuthi turakurehera imwe kwa imwe kuma mukawa uikaine ta Palmera Gardens ukoragwo ku thiini wa Murang'a town makiria muno handu etagwo Mukuyu opposite Maguna supermarket na ni kundu kwega ukire na irio cia kiriu woka ni ugutungatwo wega muno makiria kwena irio cia unduire ni ukana ni ukuria nginya kamukimo ni ukana ni ukuria nginya kindu tugitaga njahi irio ciothe cia unduire na gukire na accommodation ni kundu ngikuhuruke thiku igiri kana thiku ithatu na arata kwena conference hall kundu ngikira micemanio uguo ndukamairirie ni kundu kwega muno makiria namba ciao cia thimu cikiri house screen ine yaku mujitikirie tuko tukirika mbere thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi no wega gwete cigi andu metagwo Rax Company Limited ni magatwikite aguturugamirira muthenya wa umuthi na nguraga magokagira manyumba makihuthagira mbeca cia uikorwo ihe wina mugunda kana wina kea na no wende gukorwo giakirwo mucii hiyo akirwo bangaro nyumba ya guikara no wende gukorwo giakirwo nyumba cia rentals no wende gukorwo giakirwo nyumba cia gukomborithia cia wira cia biashara wetikire kwaraniria na director wa etagwo Morris Kariuki na ne ukorwo igutariria ati we fatara tu kumuonia ati wina uhoti wa kumuriha wona agwakira kuma hau we wona mwaka warika ugakiriha no ukirihaga na matena phase 1 ikindo tutaka foundation phase 2 ukariha wona aye ruikia wikirwo thingo phase 3 ukariha wona maundu ma roofing marika muthede wikirwo mirango na phase 4 nayo niyo ya muthio ukariha wona wikirwo finishing na wana igiro cia nyumba yaku rimu njitikirie producer itu wa muthenya wa umuthi tona mundu etagwo Sama Pesa ondo mwe na betu wa mucoki rungure free ya Mapesa production tukorwo tukirika thini wa direct itu ya muthenya wa umuthi no wega muno makiria tuhutie ciigi andu metagwo Geocare Engineering and Services na Safi Dreams Estate. Geocare Engineering and Services Limited ni company ihotanire guku bururi-ini hari wenji wa mai nio borehole drilling gwikira bombo cia kiriu na sora ona ningi gwikira tower tank na motungata mangi maingi megie mai. Geocare Engineering and Services mena machine cia kiriu cia kuruta wira na cia kuhotithia kuona mai kwa ihinda inini muno uria kwahoteka. Makoragwo Nairobi, Breast House opposite Garden City Mall, third floor, room 308. Number cia thimu ni 0721 226
552. Gĩokĩa Engineering and Services, kĩhonia kĩa thĩna wa maĩ Kenya. Safi Dreams Estate ni maragwetera broti mwena wa Magogoni Kiambu, njira ya kuma Thika guthie Matu, makinya manini tu kuma tauni ya Kirimambogo. Broti ici ni cia muigana wa 40 by 80 na ciena ready title deed, na maraciendia gwa thogora mutamange muno wa ciringi 750 mundu akiriha cash hau kana ciringi 790 haria mundu arariha kahora thutha wa kwigerera deposit ya ciringi 200. Broti ici ciena mai na thitima na nĩ mita 100 tu kuma Garissa Highway. Thank you. Rĩmwe njĩtĩkĩrie mapesa. Ndio kwenda nyambie guoko kũrĩo kana kuomotho. Nĩ kũrĩ kwega. Ndio na kumenya no nginya ngiuga guoko guko. Na andũ arĩa moragia mapesa kahikania rĩ. Rĩu ndirona hena dalili we. Ndirona nĩ hongete wega mũno. Kana hongete wega mũno. Ũguo ndithemba ũguo tũratanjaga kwahota gũgokwe na ũhiki wa mapesa. Nĩngũmũteithia gũtindĩka ndama handũ he haha. Karibuni sana. Tukire na ageni tu thĩinĩ wa studio. Ngwenda gũkorwo ngĩmahe mweke o mũndũ akorwo akĩintroduce auge ũrĩa ekaga, etagwo atĩa na umĩte kũ. Rĩu nĩgetha tũke tũrikĩte thĩinĩ wa conversation kana thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Asante sana. Kamera namba 1 ũgeithanie umere wĩtagwo atĩa, umĩte kũ na wĩna freedom ya kwaria rũthiomi rũrĩa ruothe ũngĩenda. No mũno haha rĩ, haha ũgakipu mũno haha. Karibu. Yeah. Hamari tojetago Boss Baby, Mongela Roda. Mongela Roda ni official name yakwa, no Boss Baby ekorago my brand name. Eude kegwa Boss Baby ne CEO wa Mental Health Organization. Tudirianga na mirimo ya meshiria. I hope wana connect wananyita no you get kiondo na gikuya and then you come for me. Yes, demo ikaba nimete Kitui. No, for the last 5 years or so I have been in Murang'a County and I'm really excited kukora na opportunity ya kuficha YouTube channel ya Githuki wa Nyokabi TV. Todo I have been a fan following for the longest time, God knows how. So they very honored kukoro haha ta mutaalamu kana moyuthi wa mental health. Yes. Thank you. Umothe waria giothe. No, kejuge the CEO wa organization ya mental health. Yes. Itagwo Let's Talk with Boss Baby. Yes. Let's Talk with Boss Baby todo. It's an organization to embrace mental health conversations. Reu ni direct translation. Yes. Eni. Ne kwaria imwe kwa imwe. Yes, na demo Gen Z. Kwaria bathuko. Karibu sana. Thank you. Mapesa. Karibu sana. Thank you. Ndakena nĩ gũkuona. Na nĩ ndĩ mũkenu mũno. Mapesa kamera namba 2. Ta tũgeithio twere wĩtagwo atĩa na wĩkaga atĩa na umĩte kũ. Okay, mwĩroreri ndakũgeithia. Marĩtwa njĩtagwo Owino Carlos. Gwitũ nĩ Kĩnyona na Kĩnyona gũkũ Murang'a County, na ndĩ mũrutwo mwaka wa 2 Murang'a University of Technology, na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo na inyuĩ haha nĩgetha twarie ũhoro wa mental health. Ndĩ ũmwe wa beneficiary wa mental health, tondũ nĩ ndagereire tũmaũndũ tũingaingĩ we na nĩ ndĩramenya nĩ tũkũ-discuss haha. Na mũyuthi ta niĩ ndĩramenya kwĩna yuthi aingĩ makoretwo makĩgera mathĩna ta macio harĩa othe mangĩkorwo, na ndĩ sure after conversation ĩno tũgũkorwo nayo haha ũguo mwĩroreri witũ amĩrorera nĩ gũkorwo akĩ-benefit na nĩ gũkorwo na kaũndũ egũkorwo agĩthoma. University reka hothi rĩkũ? Njĩkaga Bachelor of Science in Mathematics and Computer Science. Gũthoma Carlos Owino rĩu ndĩrĩkũ? Okay. Awino. Nĩ Owino. Awino nĩ mũirĩtu. Okay. Na nĩ mũndũ no amakĩarigwo Owino na uga nĩ wa Kĩnyona. Okay. Withie njiarĩirwo Kĩnyona, aciari akwa mokire Kĩnyona mwaka-inĩ wa 1989, marutaga wĩra rĩu kũu Kĩnyona, na kũu nĩkuo makĩonire maikarage kuo, tũgĩciarĩrwo kũu, tũkĩrererwo kũu na ũndũire wa Gĩkũyũ, nĩkĩo ũraigua na niĩ thaa ici Gĩkũyũ ndĩraria nginya gũkĩra mũndũ Mũgĩkũyũ original. Rĩu niĩ njĩtagwo Owino ndĩ wa Murang'a, no rĩu nĩ ũndũ wa gũgĩciarĩrwo gũkũ na nĩ aciari akwa magĩikara gũkũ,
riu ni ndikiugaga ndi yo ino wa Murang'a. No aciari aku eri ni akuma kure mwena wa kiria? Baba witũ etagwo George Lare nĩ Mũnjeruo na mami witũ etagwo Jane Temo nĩ Mũmbaruya. Okay. Rĩu twakomera rĩu. Rĩu ciũria iria ciothe cingĩũrio rĩ, rĩu ciothe nĩ ciatuĩka neutralized. Aya, ũhoro wa mental health nĩ kĩhi gĩatirigaga kana kwambĩrĩria ũngĩtua gũkũ twega ka background kanini? Okay, niĩ o toguo waigua rĩ, ndiarĩirwo gũkũ Murang'a na gũkũ Murang'a ngũrĩire in an environment ingiuga nĩ a hostel environment tondũ niĩ mental health yakwa mostly ndĩmĩbacaga kuma mwena-inĩ wa aciari. Okay. Tondũ aciari rĩmwe nĩ makoragwo ndienda kũhũthĩra kiugo toxic tondũ nĩ kĩritũ but aciari rĩmwe nĩ mokaga magacamania ũguo na magakorwo ta rĩngĩ matiratwarana njĩra-inĩ ĩmwe. Na ũgakora ũguo mataratwarana njĩra-inĩ ĩmwe rĩ, ũgakora maũndũ macio mao mothe nĩ maroka maka affect mwana. Nona rĩu ũgakorwo we ũragrow in a hostel environment ya atĩ kũu mũciĩ nĩ ndũrahota kũhandũ maũndũ maku wega nĩ ũndũ ndũrahota kuona wendo ũrĩa mũciari agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkũhe kana wendo ũrĩa ũra expect kuona aciari makĩonania rĩ, we ndũrahota kuona. Koguo niĩ nĩ ndakorirwo ngĩkora thĩinĩ wa environment ĩyo na rĩrĩa ndokire rĩu nĩ gũcoka kwĩmenya ndageria kwĩrora ngacoka ngarora andũ arĩa tũkũranĩire nao ngacoka ngarora family ciao niĩ ngona ta ndĩ isolated kaũndũ kangĩ funny. Then hagacoka hakarehe kĩndũ kĩagĩtwo religion. Ũgakora bado ona religion ĩno rĩ nĩ roka handũ ĩkahana ta ĩramũhinyĩrĩria inyuothe. Wona rĩu mũkaigua nĩ mũrahinyĩrĩrĩka ũguo ona wakora we wakinya rĩu mĩaka nĩ wakinya mĩaka nĩ wakũra nĩ wahota kwĩmenya wageria kwĩhanda ũkona ndũrehota nĩ ũndũ wa gũthinyĩrĩrwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa mũciĩ. Religion ĩna ĩrakũhinyĩrĩria mũno. Okay, niĩ ngiuga religion ĩroka haha ũguo kũringana na kanitha ĩrĩa mũciari ũmwe athiaga. Ũgakora kanitha ĩno athiaga rĩ, handũ ha gũ support family rĩ, kĩrĩa marathũkũma kana kĩrĩa marona rĩ, aramĩtwara kanitha. Nona koguo ndarahota gũ support family yake nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgĩtwo kanitha. Na watua kwaria ndũngĩkĩaria, nona wĩ mwana agũkwĩra atĩrĩrĩ, kanitha ĩno nĩyo ĩtũmĩte ũkinye hau, gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Thank you. Tucoke mwena wa Boss Baby. Na rĩtwa rĩu Boss Baby rĩ, nĩndĩrona ta rĩ arabatara gwĩka atĩ karĩ karĩ ũguo. Rĩtwa rĩu tũtige change, eso nĩ brand. Rĩtwa nĩ mbũkio, uga rĩtwa nĩ mbũkio. Uga. Atĩa? Yes. Wĩkorire background hana atĩa? Tũngĩtua kũrania. Reke njuge first things first, I am a privileged child. I cannot complain because I have the best parents, I'd say. And my upbringing has been very different. Let me say, compare na case ya Carlos Siri, I am way different reading from a different book. I am a firstborn in a family of 4. We are only 2 children, my brother and I. My brother is called Sam. Yes. So I nikiona na ukipata mapesa ne ara attract interest ishia mushi. No, kejuge and then 2 parents. So my growing up, I have lived in a family, a nuclear family rather, and I've been brought up well. I am one of the few children who went to boarding school from the basement. I've grown up in a very nice background, diverse and privileged, and I've been brought up well. Yes, I believe Duge Otamura Atoge brought up well than me. No, but yes, so the privilege, na numete a very close background, and that's a privilege for me. Okay, mami wanyu na papa wanyu meka kati? My dad is a KDF, is a KDF officer. Na my mom ni mwalimu. My mom is a teacher. So yes, so both civil servants. Okay. Yes.
Gukikura kwanyu ni kwari na issues ici ya bara hi maundu mangicungiriria mental health nigetha tumenye idea eno ya deal na mental issues yaumire ku. Okay, go ahead. My background and my interest to mental health. I have grown up, and as I've told you earlier, I went to boarding in class 4. So for those like 5 years in boarding in primary school, 4 years in boarding in high school, and then now coming to university to live alone, I was able to identify that generation ino itumureta Gen Z tukoragwo na a very unique issue when it comes to social networks. We rarely build friends, we rarely support each other, na tumaga na point of judgment. So I got a lot of interest. Real generation thimoine and marry technology ni tugiota kumateithia atia. So I looked for the unique challenges ile maragerera ona nye ile gererete okay whatever I've been going through as a young person. Yes. Na gweshiria through every child growing up makoragwa na ile tuitaga adverse childhood experiences. ACEs, Asian language ya mental health. ACEs is ni dictate aga oria become ta adult. Koros a child grew up in a background with a lot of violence. It could make them, if they don't deal with that issue, it can make them makorena those behaviors when they grow up, or they change, but they also be vulnerable to those issues, though they've not addressed the trauma now. So, Gerara Maudashi all there, and I also looked at how our teachers used to handle us to Kiwa High School when you have an issue and you're sent to that counseling teacher. And I saw there was a gap. Todo generation ino irafatara mudo of their age ori magiariria. And that is where I saw the niche and the need ya to have such a conversation. Also juge in 2020 when COVID came niwo adumame nyire oroa mental health so much. That is the time we got a lot of awareness and information. I also saw that people don't know much about mental health. Nage identify. It's not like we are not going through things, or even our parents have not been going through things. Know how to deal with them. That is what really made me want to create a space where people can talk or can find access to support. How did you start? Let me say, I came to Murang'a in the year 2020, September, for my university studies. And when I came to Murang'a County, I didn't know anyone who was doing mental health, but I was not also interested in it. I am a very talented child. Naritwabos baby, kotodo you had asked before, comes from a point of, my friends used to say that growing up I used to carry myself like a child of a boss. I have a very unique aspect of, if you say something negative to me, I'll find positivity in it. How you boss baby, and to my surprise, it became a big brand name. I wouldn't tell you how else people just enjoyed the name and they got used to it. On Ocurio, who is Rhoda Mongela, there's no one who knows me by that name. But now, 2020, Gyoka campus, and that is when I clearly could identify that gap in terms of communication. So in 2021, I did some online training, digital writing and media. Yare course 3 months, I think, yes. And when I was pursuing, we had an unit in blogging. And so I asked one of my friends, we've been doing different things. Which is this thing that you think I can talk about? Na I go on nego taidhiado. My friend told me, umeishi kutuambia stories za mental health. What if uandike kuhusu hiyo kitu? So I thought my friend was so much into blogging, but she's called Sharon Kendi, credits to her. She was doing environment. Boss baby, you talk so much about mental health. Maybe you could try write that. So and I started writing about mental health. I would do short articles and then post to all my WhatsApp groups at that time. Mostly zilikuwa za university. So I started seeing feedback. People are reaching out to my inbox. People are just interested. Mind you, that time was still a first year at the university. So people started reaching out, and I was like, I think this information is helping people. They'll get the online. I do more research. I do more writing. And with the time around 2021, I think
September somewhere there about years now second year semester ya kwanza. That's the time when I came back from home after a long holiday, and there was a cultural event at Murang'a University. So something just in me told me that maybe you can give people your contact and then they could be able to reach out in case of a problem. So the MC, it's coincidence, the MC of the day said, if you have anything that you do and you would like to advertise, come here. So mimi kierere kidogo nikaenda nikasema, actually everyone was saying mimi niko na nails parlor, mimi nasonga nywele, mimi nafanya. So I'm there selling a service and I'm telling people, my name is Mongela Roda, Boss Baby. And if you feel like as a student you have something that is disturbing you and you feel like you want someone to talk to, you can reach out to me. So everyone was looking at me in the sense of, what do you know? But then I told, this is my number and these are my social media handles. I'm telling you, that day I received messages. Young people have baggage out here and they don't know who to talk to. And Carlos was among the first people who reached out to me, our guest also. So he gives me a call, and now I see the magnitude of this issue. I had a friend who was also helping me to try to build this brand. He was called MC Sheriff. So I talk to him and I tell him, we have this young man who seems to have a very serious issue. I think we need to take care of it. So tukajiorganize, and that is how we started even packaging as an organization, because I saw that the institution would develop interest and other people. So we need to also be packaged. That's how I come up with registering my organization, with forming a group of people. So the first step that I took was to form a WhatsApp group. Okay. This WhatsApp group, it's still there up to date. It's called Let's Talk with Boss Baby. It's open to everyone. So all the members joined. It was close to 300 plus. And 300 people joining and they were talking, and your conversation aishi. People were talking about family, people were talking about backgrounds, people were talking about COVID-19 effects, people were talking about how they are struggling with campus life, relationships, name them, identity crisis. So I would note down those issues, and then I would do articles about them also. And then I now took the initiative of being able to go to people. So for instance, his case, we went to him, we sat down with him for a few hours. I remember it was an evening like this one today, and we were able to see where he's coming from and the issues that he's going through. Mind you, I'm not a mental health profession. In school, I've pursued media. I'm a journalist, actually. I have to yes, demodekiwa mohoro. No, demodoa behind the scenes, hari ya camera. So I had to go back and do a lot of research and information. Okay. And at that point, joined club ya Murang'a University, area counseling and psychology, counseling, peer counseling, yes, peer counseling is the name. And they told us that they would be training us and then we'd get certificates. That is the first step I took. So I joined the club, I did the training, I got my certificate. And then I opened myself to joining other organizations on the things that they've been doing. So I looked at how could I pursue this. I started going to primary schools, Gediema primary schools, Murang'a. I know literally every corner of Murang'a. I'm born here. I know every corner of Murang'a. And then I started going to high schools also, like Murang'a High School, Getuge Girls, Njiris. So Gatanga Girls, CCM, those schools around there. So I did that for consistently, and I could see the impact. You could go to high school and talk about the challenges targeting the young people. When we are dealing na Doha University, turaria issues ira affect modo at university. Bas to get the Haria High School, turara issues ira share Doha High School. To get shoka Haria primary, tura handle shiana. So on the how primary uradi na to sweetie, to biscuit, to do matiara gyogo. You have to like be part of them, interact as one of them. Yes. And it was very easy for me. I don't know how I've been able to do that, because this is my fifth. I'm now getting to my 5th year. Okay. So to get continued organization, quicker those awareness programs, and I could now go to churches. I could come to, like, there's the Mokoyo market in Murang'a. I could run an event and people come.
to a point it progressed to collaborating with organizations, started cross Kenya, Murang'a County government and bigger organizations. In light teitheka get funding, we could do events in Thika, Taharia, Thika town. We really commanded 2 consecutive years, 2023, 2024. We commanded the town with a very mega events to create mental health awareness, share walks. So consistently doing that, it can bring a lot of people to interest. So I got volunteers of counselors. I have counselors in my organization who work on pro bono. The target group that I'm working with, youth, they are not working. They cannot pay. Mental health, I can tell you clearly, it's very expensive. Counseling sessions, 90 minutes. The least you can pay probably is 3,000. The least you can pay. You know, na? Yes. And so we are trying to help these people because huyu mtu hata hiyo 3,000 iko na rent yake, iko na chakula, sustain a whole month campus. Yes, so iko hadi na maji ya kuinama facilitate akinama. So okay, on a light note, so mental health practitioners came, and one of the major people who believed in me when the organization was starting, Yare Murang'a County Government Department of Health, led by that time Kware Dr. Kanyi. No, I was listening to her through Dr. Mboro, who is now the County Director of Health. They supported me. I would get students who are struggling, area extreme, area mena addiction, area mari extreme, and not in Murang'a University alone. Mind you, sasa spread. Everyone is seeing my name online and they are reaching out. Carlos akisaidika anaambia Carlos mwingine wa Maseno. Some people are calling. I'm telling you, nimepigiwa simu hadi saa 7 ya usiku. So, and you wake up and you support them. So the Ministry of Health, Murang'a County Government really supported, because they would help those students wale wamekuwa wagonjwa. So continuing now to other programs, I started now going to the community, grassroots, on a gallery ashari, because I saw, especially in primary school and high school, these students were not the ones that had contributed to their mental health. It was coming from their parents. Okay. So I found a unique approach. So I'd go to schools and request for those parent meetings. Go online, see what those work online, and do online meetings to now create awareness to them. Go to churches and talk to parents, not to target the youth, now target the parents. So that has been our progress till date. And then sometime last year in May, we also developed another unique program as a mental health organization, Yare Mental Health Awareness Month. Tokiona, the doctors and the policemen are most of the people who are affected by mental health employees, especially at their workplace. So if something happens here, an accident, police officers respond, daktari anaenda kuhudumia. Yes. If people die here, you won't go there, but a police officer will. Must, yeah. Yes. When there is war in this country, or even mandamano or whatsoever, KDF go. Most of the KDF, including my dad, I'm sure, they've lost their friends in line of duty. And this person doesn't get any place to, like, debriefing. Exactly, debrief. So for me, I thought of bringing up a program last year in collaboration with the one county assistant county commissioner called Commissioner Wandera and another police officer called Joseph. So we work together. We've created a niche for police mental health. We collaborate every Saturday to Koragwana online forum session. We talk about police mental health. And more today is Wednesday. We have a normal session, or general mental health. Coroner journalists, nurses, or survivors. We create a platform for them. All there, but Saturday, tukoragona ka unique program, ka police and military men, or rather uniformed officers. Okay. Yes. To how their mental health is very unique. Now in the future, we are planning if we get more support, or rather more muscles, the organization. Financial muscles. Exactly. To the deke ka unique ka doctors. To we were trying to look at the groups of interest area marafatara this kind of support.
Okay. Yes, so that is us in a nutshell. Carlos no gasai arakunda na samu kanina tugazubusayo It's sugarless. No, it's very sweet. It's good for our health. The sugarless, the milkless. Dina murata wakwa arage woro wa taking healthy food. Ugaga go sugarless. Okay. How no abitoki no. Karo. Na hau niho hega riu. Ucio nä ngå må gweta okorwo tuona kahinda nä ngå må gweta. We wamenyire atä wĩna mathĩna ma meciria kumana na background na kä gä atirigire må no rä u wagä omenyo rä u niä rä niä rä rä a ndokire gå kå cukuru rä rä hau nä wamenya ndirikanaga ngä å ka kå join university ndarä na mä aka 20 na miaka ĩno twendi rĩ nĩ ũrona ngoretwo mũciĩ tũikaraga na mũthee hau tũikaraga na mũkũrũ hau na matindaga magĩkorobicana rĩu nĩ ndauma hau nĩ ndoka cukuru nĩ ndoka kwĩikaria nĩ ndĩrabatara school fees nĩ ndĩrabatara kũrĩha nyũmba na nĩ ndĩrabatara irio nĩ ndĩrabatara maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩu niĩ ndoka gũkũ rĩ ndokire ngĩamba ndirikanaga ngĩũka kwadimĩtwo cukuru ndirikanaga twakoretwo twahĩtania na aciari akwa tondũ ũndũ wa mbere ndiarĩhĩte school fees tondũ nĩ ũkĩrikana hĩndĩ ĩyo nĩ gĩtiribũ kĩrĩa kwarĩ na coronavirus koguo ithuĩ tũkĩjoin cukuru rĩ ithuĩ twambire gũthoma twandimitaga online na tũkĩandimita online rĩ nĩ ndirikanaga school fees yakwa ya kwandimito yarĩ ngiri 27 but mũthenya ũcio ũgĩkinya rĩ ndirikanaga ndarĩ na ngiri 3 mũhuko na mbeca icio nicio ciabataraga thiĩ scan indo ciothe cia kĩ maũndũ macio mothe nginya gũtũma documents gũtũma passports gũtũma yani document ĩyo ũihũrĩtie wa download nĩwona nĩ ũrabatara mbeca icio ciothe rĩu rĩ ndarĩ na ciringi ngiri 4 rĩu ndirikanaga ndekire maũndũ macio mothe na kĩrĩa ndatigirwo nakĩo no ciringi ngiri 1 ngiri ĩno ĩmwe rĩ nĩyo ndathire ngĩrĩha school fees nĩgetha hote kũhingũrĩrwo poto yakwa rĩu ya thukuru haya nĩ ũrakĩona rĩu twĩ kũrĩa ũguo mũciĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthoma irathi cia online ndũrĩ na data bundles tondũ twatũmagĩrwo link WhatsApp group-inĩ tũgathoma online rĩu wakoraga kwĩna kĩrathi ndirĩ na data bundles cia kũingĩra kĩrathi nĩwona kĩrathi nĩ kĩa mathabu lecturer atinda agĩthomithia rĩu ũgĩthiĩ ũkinya hwaĩ-inĩ rĩ waingĩra rĩu rĩrĩa ũgũthiĩ ta rĩngĩ wone tũ bundles twa kĩng'ori wone kana twa 10 rĩrĩa waingĩra rĩ thutha wa ndagĩka 10 nĩ tũthirĩte rĩu message iria cigũkorwo cingĩrĩte rĩ no ta rĩngĩ iria cigũkorwo mekwarĩtie kana nĩ kũingĩra kĩrathi ũguo kana kĩ rĩu ta rĩngĩ noti ndũkuona rĩu no ũtũmĩire mũndũ ka message okorwo ena noti akũhũrĩre mbica nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ũkĩingĩra rũciũ rĩ ũgakorwo na noti ĩwe updated rĩu niĩ ndakoragwo na ihinda iritũ na rĩu niĩ ngarigwo atĩrĩ arabu wakĩaria na arata yaku arĩa mũgĩthomaga nao classmate ta rĩngĩ mũndũ agĩkũhũrĩra thimũ wakwĩra ndũkiuma kĩrathi nĩkĩ wageria kũringithania nao rĩ ũkarigwo nĩkĩ ũkarigwo rĩu niĩ nĩkĩ ndagire haya ũgoka ũgeka mathabu ũkorwo ũkona atĩrĩ ti mbia ciagĩte mbia nĩ mawĩra nĩ marakĩruta no mbia cioneka rĩ ciratwarwo kũndũ kanitha ciratwarwo kanitha rĩu niĩ tũgĩthoma ũguo mweri ũmwe rĩu nyingĩ mweri wa kerĩ rĩrĩa twokire gũkũ rĩ nĩguo rĩu mathĩna maingĩhire biũ tondũ nĩ ũrabatara kũrĩa nĩ ũrabatara mbeca cia kũrĩha nyũmba nĩ ũrabatara indo iria ingĩ ciothe no ndũrĩ na nĩ hihi nĩ ũgĩire na kahinda na nĩ ahiki ndiendete okay kamwe ahiki ndiendete tondũ wa rĩrĩ niĩ nĩ ndaroraga background ya mũciĩ ũrĩa kũhana niĩ rĩu hakiri ciakwa cianjĩraga atĩrĩrĩ ndagĩa mũtumia ndĩrĩmũhũraga ta ũrĩa mũthee ahũraga mũkũrũ rĩu niĩ hau nĩ ũhoro wa hiki ndambia ndahona rĩu njuge ndahona rĩu ndoka ũrĩa wakaruta no nĩ araga ũhoro wa hiki unlike some mapesa rĩu niĩ in short mo by the way in short ndakoragwo na ihinda iritũ rĩu ũgakora nĩ ndĩrabatara nguo no ndirĩ nguo ici ciakwa ta rĩngĩ okorwo nĩ nguo ithatũ rĩ nĩ ndĩrabatara kĩndũ ta thabuni cia kũhũra nguo icio niĩ ndingiuga ũhoro wa school fees tondũ school fees hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndakĩ apply HELB no nda apply HELB rĩ ndaheagwo
ngiri 14 o mweri o yani o semester semester rĩu mbeca icio ciothe ndacidirectaga direct school fees rĩu nĩona school fees nĩ ũrĩhĩte no ndũrahota kũ attend classes rĩu gwathire maũndũ makĩnyitana na maũndũ manyitana nyũkĩe kũrĩ gwa iko ndũragĩthiĩ irathi-rĩ nĩ maũndũ nĩ mathiaga magathogothana ũkaga kũhetũka rĩu niĩ nĩ gwathire mwaka wa mbere nĩndagĩkire wega mwaka wa mbere no mwaka wa kerĩ tondũ mwaka wa mbere yarĩ introduction ya kĩrĩa mũroka gũthoma na wakĩra nĩ mathabu rĩu ndathi mwaka wa kerĩ maũndũ makĩritũha nona rĩu mwaka wa kerĩ hau nĩndagĩire na kahakiri kanini tondũ rĩu niĩ ngĩkiuga rĩu handũ ha gũikara gũkũ-rĩ nĩndeiyaga thikũ ta 2 kana 3 ngathiĩ ngatua macani ta kiro ũguo ngakĩona kanyamu ngoka no rĩu niĩ nĩndathiaga ngona kiro iria ndatua-rĩ citinjigana ngatuatua na nĩwona gũkũ andũ no marathoma rĩu ndoka mũthenya ũyũ ũngĩ-rĩ ndihota gũthoma rĩu nĩ gwagĩthiĩ ũguo semester ya mbere ngĩgwa unit 4 na semester ya kerĩ ngĩgwa unit 3 icio citigĩka unit 7 ĩyo nĩ soup rĩu icio nĩ soup 7 no in general-rĩ wagwa icio-ĩ we wambaga kwĩrwo kanyanga kanyanga rĩu ũkerwo rĩu we gũkũ-rĩ nĩwoneka gũkũ ndũngĩhotana nakuo rĩu niĩ rĩrĩa marũa macio ndatũmĩirwo nderwo nĩndakorwo discontinued rĩu hau nĩho maũndũ mathũkire biũ ngĩrigwo nĩkĩ na rĩu niĩ hakwa niĩ ndaroraga ngona nĩndĩrageria ũrĩa ingĩhota no rĩu support ĩrĩa ndĩraga-rĩ nĩ ya mũciari nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩni support rĩu niĩ hau nĩ gwagĩthire ngĩkiuga rĩu-rĩ heke ngĩambie kũnyua tũmaĩ tũmaĩ na gacohi rĩu ti kũnyua tũmaĩ atĩ ngene nĩ kũnyua tũmaĩ ndiganĩrwo nĩ maũndũ rĩu niĩ kũrĩa ndierire mũciari rĩu niĩ ndĩ gũkũ weciragia ndĩ thukuru no niĩ ndĩ gũkũ-rĩ niĩ kũrĩa ũguo twarata gũgĩthiĩ ũguo nganyua ndanyua ũguo ngariganĩrwo no ngariganĩrwo atĩrĩrĩ kũnyua gũkũ ndĩranyua atĩ ndĩranyua ndiganĩrwo-rĩ rũciũ nĩ ngarĩũkwo na maũndũ maya no makanjokerera nyambi gwĩciria rĩngĩ rĩu niĩ nĩndatindĩkirwo mũno na ngĩtindĩkwo mũno biũ ngĩora ndĩ mũkinyu mũico no ũranyua njohi irĩkũ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ĩrĩa yarĩ igũrũ yetagwo kuomu hĩndĩ ĩyo twanyuaga rĩu maũndũ mathũkire mũno ngĩambia nginya kũnyua bangi niĩ ũranyona haha ũguo bangi nĩnyuĩte mũno nĩnyuĩte bangi mwaka mũgima mwehega na njohi nĩnyuĩte biũ wega biũ na niĩ ndikuga nĩ ndĩriraga tondũ niĩ hakwa njugaga macio nĩ maica marĩa mahĩtũkire rĩu niĩ-rĩ rĩngĩ tũgĩthiĩ thukuru nĩ ngĩrĩ na school ID na wĩna school ID ndũngĩkĩgirio kũingĩra kũrĩa ũguo thukuru ona kĩrathi nĩ ũgũthiĩ no hatirĩ ũndũ ũreka no ũthiĩ kĩrathi no rĩu no niĩ ndiagĩthiaga niĩ ndatindaga nyũmba ndathiĩ kũrĩa ũguo ndatua macani ndoka ndarĩha nyũmba tũu tũnini twatigara tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ ndĩreka-rĩ to ngĩingĩria na hau ũguo kajointi ndanyua kamũcuba gakwa hĩndĩ ĩyo njohi yarĩ raithi yaumaga 180 na 220 rĩu wanyuaga kau ũguo hatarĩ tũmaĩ kana dry nĩgetha ũigue wega rĩu niĩ hakwa gakuoe ngome rĩu ngeigwo rũciũ rũcinĩ rĩu twathiĩ thukuru kwarĩ na kĩrĩa na cultural week thukuru otoguo waigua madam boss baby akwĩra hau ũguo nĩho ndaiguire ũhoro ũcio na rĩu niĩ hakwa-rĩ rĩu nĩguo ndakire ngiuga atĩrĩrĩ na tondũ mũndũ ũyũ wauga no ateithie mũndũ ũragerera thĩna wa meciria na nĩ mũndũ rika rĩakwa-rĩ hihi ingĩmũkora ndĩitũrũre ndĩmwĩre ũrĩa maũndũ marĩa ndĩragerera-ĩ hihi no athikĩrĩrie na ũguo nĩguo ndagĩkire ngĩkĩoya namba yake ngĩmũtext WhatsApp nake nĩakĩacted swiftly akĩhũrĩra thimũ na agĩbanga mũthenya ũrĩa tũgũcemania nake no niĩ ndiexpectaga nĩ tũgũcemania nake mena mũndũ rĩu rĩrĩa ndagĩthire tũgĩcemania nake nĩguo twacemania nake mena mwanake ũcio wĩtagwo MC Sheriff na nĩguo rĩu nake MC nĩakoretwo briefĩtwo ũhoro wakwa rĩu akĩnjũria anjũria na rĩu to ngĩmweretheire nake agĩkorwo o ũrĩa rĩtwo noguo rĩu kuma hau ũguo nĩguo mambĩrĩirie kũnjarĩria magĩkĩnjĩra rĩu-rĩ ũrĩa gwakĩhanĩkire nĩ gwakĩhanĩkire nĩma nĩ wakĩgũire
na tũnũ wagũire rĩ ũcio tiguo mũico agĩcoka makĩnjĩra o toguo ndauga ũratinda ũkĩnyua atĩ nĩgetha ũriganĩrwo nĩ maũndũ maya ũratinda ũkĩnyua bangi atĩ kĩ nĩgetha ũriganĩrwo gũtirĩ ũndũ ũreteithia kĩndũ kĩrĩa manjĩrĩe kĩa mbere makĩnjĩra nĩ ndeka wega nĩ kwĩyaria nona tondũ ũterĩte mũndũ thĩna waku gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya thĩna waku rĩu makĩnjĩra ũndũ ũrĩa ndeka wa bata na wandeithĩrĩria mũno nĩ kwĩyaria na kuuga thĩna wakwa na kuuga ndĩragerera ũũ no rĩu kuma hau nĩguo mambĩrĩirie kũngaidi makĩnjĩra okorwo nĩ tũmaĩ kaba kũnyua tũmaĩ twa gwĩkenia no ũtige kũnyua maĩ atĩ nĩgetha ũriganĩrwo nĩ kĩndũ tũmaĩ nĩ gacohi ndienda kũgweta rĩtwa rĩu njohi no ya nĩ language agency rĩrĩa ũkĩnyita rũciũ rĩ rĩu niĩ ndiendaga kũgweta rĩtwa rĩu tondũ nĩ ndakaragia rĩu niĩ njugaga reke ndĩmetwo tũmaĩ tondũ ona wathiĩ ona ũngĩthiĩ na kũu rĩ andũ aingĩ matiendaga kuga nĩ nyuaga njohi mugaga nĩ nyuaga o kĩrĩa nĩngundaga kanyamũ ĩ nĩwona rĩu niĩ njugaga tũmaĩ nĩ tũmaĩ nĩ kwĩ andũ makiuga nĩ maĩ marathime kwĩna ũguo o mũndũ he ũrĩa mĩtaga angĩ nĩ mamĩtaga ndathimi o mũndũ ũrĩa mĩtaga mũndũ rĩ ũrĩa mĩtaga rĩu niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ korwo ndioete ikinya njugaga nĩ ta Ngai wahutirie ngĩthiĩ cukuru mũthenya ũcio tondũ korwo ndiathire na rĩngĩ tũtingĩrĩ nawe haha ũguo tũkĩaria ũhoro wa mental health koguo niĩ ndĩ ta beneficiary ũndũ wa mbere ndaranire kuma ũndũ-inĩ ũcio nĩ mũndũ kwĩyaragia tondũ korwo ndiaririe rĩ maũndũ mangĩrĩ moru ona no korwo ndingĩenda kũimagine ona we ndũngĩenda kũimagine rĩu koguo nĩ ingiuga mathĩna nĩ mageragĩrwo mũno aciari hĩndĩ nĩ maramenya aca niĩ aciari akwa maramenya ndĩ cukuru moka kũmenya ndũrathoma rĩ rĩu niĩ rĩrĩa gwathire rĩu after ndatwaria na boss baby na ngĩambia kũ recover nĩ ndathire ngĩta mamu ndeta mamu ngĩmũhe ũhoro ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na niĩ ndiamũhithire ningĩ mera rĩu maũndũ mũikaraga gũkũ maũndũ maya nĩmo manginyĩtie haha ngĩkĩmwĩra niĩ rĩu nĩ ndagĩthire ndathiĩ kũrĩa ũguo thukuru gũtikĩrĩ mũndũ wĩciragia ũhoro wakwa kana okorwo nĩ kĩndũ kĩu mwandũmĩra mũndũmagĩra kĩndũ kĩnini na ndirakiuga nĩ kĩnini tondũ nĩ we nĩ ũkĩgeragia harĩa ũngĩgeria na ngĩmwĩra niĩ ona haha tũraria nawe niĩ thaa ici ndirĩ thukuru nĩ ndagũire kĩgeranio na ndithomaga nĩ ndonire ngoro ya mam nĩ yagũire mũno na ũhoro ũcio nĩ wamũturire ona niĩ ngĩigua nĩ ndaturwo naniĩ rĩu ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ nĩ kũmenyithia baba witũ kũmwĩra atĩ niĩ ndirĩ thukuru nĩ ndirathoma no niĩ ndakire ngĩra mamu atĩ tondũ we nĩwe mũkĩaragia nake niĩ ndigũthiĩ kũmwĩra ndĩragũire kĩgeranio nĩ mwaragia niĩ ndigũthiĩ kũmwĩra ndĩragũire kĩgeranio ngĩmwĩra we rĩ we tondũ we athiĩ we wamwĩra ũrĩa ũkũmwĩra akũrũgĩrĩra we ndũkũigua ũru no niĩ nĩ ngũigua ũũ rĩu nĩ agĩthire akĩmwĩra rĩu athiĩ akĩmwĩra maũndũ nĩ maritũhire we tondũ nderirwo ndiĩ ndokire thukuru gũthakaga ndiĩ ndokire thukuru gũthakaga ndokire gwĩka maũndũ mangĩ handũ wa gũka gũthoma rĩu niĩ nderirwo ndĩtware ona rĩu niĩ nderirwo ndiĩ nĩ gwĩtheca ndetheca na mũigua wakwa koguo ndĩtinde wĩtindĩke rĩrwa nyarĩ rĩu rĩ niĩ na niĩ tondũ ngire mũmũ rĩ ngĩkiuga niĩ nĩ ngwĩtindĩka rĩu nĩguo after some time nĩguo ndaikirire ũguo ngiuga atĩrĩ ona korwo ndagũire rĩ ingĩandĩka appeal njuge maũndũ marĩa mothe ndagereire rĩ ta rĩngĩ no mathikĩrĩrie na nĩguo ndagĩkire ngĩandĩka appeal ngĩandĩkĩra VC wa vice chancellor witũ kũrĩa ũguo Mũrang'a ngĩmwandĩkĩra appeal na ngĩandĩka maũndũ marĩa mothe ndageragĩra na ndirikanaga ona boss baby nĩ ndirikanaga akĩhũrĩrwo thimũ eta referee nĩgetha confirm ũhoro ũcio bado guidance and counseling cukuru tondũ boss baby bado nĩ he maũndũ haha ũguo haciarire boss baby anjĩrire ndangĩhota kũnjĩra ũhoro ũrĩa ingĩhota kũhandũ mũciĩ koguo andũmire kwĩ madam Goretti kũrĩa ũguo guidance and counseling cukuru rĩu ũcio nĩwe wandarĩirie ũrĩa ngũhota
yana relationship njega na aciari na anjĩrire kaũndũ kega mũno anjĩrire atĩrĩrĩ Owino we tiwe wathurire gũciarwo family-inĩ ĩyo na akĩnjĩra atĩrĩrĩ kũrĩa baba wanyu na mamu wanyu macamanĩirie rĩ we ndũĩ rĩu koguo we ona maũndũ marĩkũ mangĩ ona mangĩka atĩa kana marũe kana mauge mbu kana meke atĩa we ndũkaingĩrĩre tondũ we rĩ hau ndũtirĩ handũ ũraingĩrĩra na niĩ ngĩgĩthikĩrĩria na nĩ mangĩona nĩguo na ngĩona tondũ niĩ hakwa niĩ hawa nĩ ndaigua nĩ ikia mũkũrũ kiugo ngamwĩra na mũthee haha ũguo nĩ woka mũno wĩra haha ũguo rĩ na rĩu niĩ nderirwo rĩu handũ ha ũguo rĩ ũyũ nĩ baba wanyu na abatie nĩ kũheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake na nĩ ũguo nĩguo ndagĩkire ngĩkiuga rĩu tondũ o nĩ aciari akwa niĩ o mũndũ ngũmũhe gĩtĩo gĩake na kuma hau nĩ ndambĩrĩirie nĩ ku-adapt na ngĩkiuga niĩ ndĩna maica makwa na niĩ rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie gũthondeka maica makwa ngĩgĩũka ngĩkĩandĩka appeal unfortunately appeal yakwa ĩkĩ-go through no ngĩrwo mbere ya wambĩte gũ-continue nĩwona igeranio iria wambĩte ũkagwo igeranio icio no nginya wambe ũthiĩ ũcokere kuma kĩrathi kĩa mbere nginya kĩa mũico ũgĩcainaga attendance sheet no nginya ũcaine kati no nginya wĩke na igeranio cia mũico no nginya wĩke rĩu ũguo rĩu niĩ nĩguo nderirwo unfortunately 2023 ndingĩahotire gũthiĩ tondũ 2023 January rĩ marĩ semester 2 koguo niĩ ndacokire thukuru 2024 August ngĩka cia semester 1 ngĩcoka rĩu thaa currently ndĩreka cia semester 2 koguo next year ngũkorwo ngĩthiĩ third year good progress boss baby ũiguaga atĩa rĩrĩa ũigua mũndũ akiuga nĩ ateithĩkĩte kũhetũkĩra we Njuge first things first I really thank God Carlos aingĩ mũno me haha nja mahĩtũkĩire moko-inĩ makwa nĩ tha cia Ngai it's not me tondũ it's just a talent ndarĩ nayo na ũndũ ngĩ-identify na ngĩ-create opportunity icio andũ makore handũ mangĩaria na magĩteithĩka rĩu Carlos atarĩria story yake and I really felt like crying ndakorwo very emotional tondũ I feel very excited kuona mũndũ young agĩ-step up back na figure out their life Carlos on a time issue athire we have gone even to his home nĩ agĩkwĩra ena nginya sister ũngĩ etagwo Maggie mũrata wakwa onake twamũteithĩrĩria o hanini no we walked the journey we even went to see the mom na tũkĩaranĩria maũndũ one two kũrĩa Kĩnyona akĩtũ-receive wega agĩtuonya mamu ũngĩ mũrata wao na tũgĩikara mũno no njuge these stories really give me satisfaction yet a journalist I enjoy doing my job no mental health is my lifestyle njuge it's my lifestyle if you cut my blood gĩkorwo nĩ kwandĩka ĩkuga mental health tondũ it is something that I find a lot of satisfaction gũteithia give back a story ya Carlos Nashu age inspire to continue because I feel like if yesterday was Carlos there's still some other Carlos somewhere anangoja boss baby afike they really inspire me nĩ ũrahota gũteithia mũndũ akaribomu agacoka akanjia gũikia mbũthĩ gũikia mbũthĩ nĩ kuchizi ama nĩ kuikia mbũthĩ mistari no ngĩambĩrĩria na I have okay funny thing that happens everywhere I'm a woman I'm a young lady no most of the cases I'm very professional Carlos nĩokwĩre the first time we met he could not think that I'm a student na ndarĩ second year that time so I've always handled my brand with a lot of professionalism na harĩa tũngĩcemania it has to be professional if I'm meeting a client for the first time I can send my professional or come with someone so most of the approach on ũkĩnyandĩkĩra message you can think this is a very big person ndarĩ handũ mũcemanio I think hena organization marĩ na team building
So they had hosted me earlier online. Get the physical meeting mugire guy ni wewe. Twashiragia ne mundu munene muno ria maragia and stuff. So unaona. So I've really maintained a lot of professionalism. No, it's normal, especially in this day and time. Okay. It's kawaida. Lakini sasa unajua kitu fani. Hata mimi as a mental health practitioner, if you come to talk to me about maybe your past, I can clearly tell if the kind of impact it has to your future. Nanye ukorona ka interest ni tricky. No, leheko Mono yeah. Okay, so far hotete kunyitirira andu taigana? As of 2024, tukoragwa na documentation ya organization. Wale nimesaidia na wakanipea feedback across different universities and high schools and primary schools were 521. Yeah, congratulations. Thank you. Thank you so much. Carlos is number 1 in the list. He's leading? Yes, he's leading the list. But that is from 2021. No, Korea gemushe managia online, you don't get an opportunity to document. Okay. And most of them come, actually most of my clients, anakujanga anakwambia, sasa mimi naitwa Sam, niko na beshte yangu, anapitia 1-2-1-2, utamsaidia aje? Kumbe yeye ndio huyo beshte yake. You can tell, but huwezi mwambia ndio asikimbie. Ama mtu anakuja anakwambia there's a friend of mine, there's this, but you can clearly tell, even though they're arguing, ama my girlfriend does this and this, and we've had this and this, but unajua too the problem is this person, but now you have to come from somewhere. You get, there are so many people, I cannot even count the numbers, because others on a mokaga online meeting ishi twekaga Wednesday, and like last week someone wrote to me a very unique message. Hi boss baby, there's a day you did a mental health session and we were talking about bipolar disorder. I never knew I had this condition, and from that one session of awareness, I went to Mathare, though people were stigmatizing Mathare earlier. Yes. I got diagnosed for it, and now I've received treatment for 2 years, and I am managing the situation. So I was like, you mean 2 years ago, in one Wednesday session, a session near 8 to 9:30, 1.5 hours, I helped someone's life. No. So, hata wengine sijuangi. Okay. But just through those awareness platforms, I also post on my social media. Koreage mathomaga o should post yaga, and then they benefit ageteitheka. Okay. Haya, where do you get your sources? Funding and everything. Funding muno ne self kwirutira. Era wapi anage Kwirutira, yes. Kwirutira, yes. It's more self-sponsored, but thanks to my mom. My mom, she's a very amazing woman. This woman has funded our brand from the word go. I went to her, told her, Mom, I want to do this and this. I'm telling you, the moment we were visiting Carlos, my mom knew the sister to Carlos because I had told her about the story. I needed a parent's perspective. Shopping area twathire nayo kwa Carlos, she fully sponsored. And not that alone, we've done children's home, Nitrikete, most of the programs, and most she would fund alone. No, as the organization grows, no koragwa na brands, ekejugeta Murang'a County Government, official wa Deputy Governor. Around 2023, they were connect. 2022, I think, around December. That's when I connected with them. Karena event ya mental health Korea Gatanga Kirwara. Na ge introduce na juga jetago boss baby, I do this and this. Na ni draft atara uteithio wenu. Na the kind of help that I needed at that time was audience. Mkiwa na event mniite niongeleshe vijana. No, from that they believed in me, and they supported me even in my program. Ginya brand really established. And now I'm able to attract other donors and supporters. No, to tikinyete how I won't lie to you. And then you can see the donors that we are getting real trouble near that thing. Maybe mudura kwirorera hana no de ukoro I support. Unyitaga watia? No, netukoragwa na support in terms of professionals. Akoro kwena counselors, psychologists,
kana any professional arenda kututeithia ona mundu ena passion no story teno ya Carlos it could change someone's life. Sure. So if you're willing to share your story, if you're willing to provide mental health support and to inspire yes. or even to go to those schools we go to together, no contact organization ni tukoragwo na email ya letstalkwithbossbaby@gmail.com no ni tukoragwo na phone number ya 0714 44 5791. I hope basi matema useme pole pole 0714 44 5791 issue ni official number ya organization. Okay, to contact, you can book us to join us in an event. Yes. Also ugienda kutu support, like now I have a lot of clients are students and I really take students issues very careful, so sometimes we have to visit even the family and be able to talk so that we can identify we are supporting them. So ingine tunakosa mafuta ama tunakosa means ya kuenda ama kitu ya kuenda, unajua in an African culture experience go gekuyo dogethie moko matheri exactly no rumene mathiaga no not this day and time not allowed no after the kamoshemani nimeweka kwa something no muhiki anajulikana kwa kubeba so you can support us. We also, like this Friday, we are having an event with Red Cross Kenya in creating awareness. Ukienda kukoro partner, ukienda kutu support event, utogore t-shirt cia organization, ukienda kuoya mundu takala ucio muteithirio na mathomo, ugoto nyitana na beshu. Eni. Yo ya 0714 44 57 91. M-Pesa rutare riko. Roda mongera of course. No twina account ya organization. Todo organization really private entity on its own. It's a registered organization to compliance na act ya Kenya. Ni turaraga muno maundu ma constitution. Mundu urenda mutumia. Namba no yo. Asha Yesu ni organization niki gitu. Ukihana namba ya mundu urenda wona hikaire tikane ne rafanga kuhika. Akuhurire no kumconnect. No ahorero ugano akikuhurira ari na sama pesa ile sama pesa akiapprove ukigiate Carlos tukirekereria ndenda nguhe kanya nawe ukorwo thaici wacokire irathire wacohote gucokeria irathi atia. Okay, ni after pile yakwa yathie through ndambire ngirwo njike igeranio iria ndagwite. So far ni njikite cia semester 1 riu thaici ndirathoma cia semester 2 na from September this year ni gukorwo ngi resume officially kuma thandia. Okay. Aha. Riu aciari relationship yanyu nawe hana. Riu ni relationship yakwa na aciari ni wakinyira handu ngiuga ni ninge ingiteithia ingirutira gwiteithia no ni ndingiuga matirani support tondu after my mom damwes uhoro wakwa wendekaga uria wothe angihota kuona ni ani support na ni athia cie barua ona ni taru for example ya itari irathi ni thiaga uguo ngaruta wira uguo nigetha hote gwi support na ni gukinyaga handu my dad onake ni ahutagio ona nditindanagira nake ni onaga handu akangiria na ta 500 uguo nigetha ndikarie muno muno kwanja kwiaria koguo so far ni nyonaga after that step ya kwiaria na gushape maisha makwa nyonaga relationship yakwa na aciari ni acenjirie na so far ni njugaga ni njega then ni njugaga religion ni ngoro ya mundu tondu my dad onire hau niho ngoro yake iganire ri ndureke athie ho ni ndingimwira haha rathie ni horu wetu ni arona hau ni hega na ku arathie ndarathie wiki marathie na andu angiri ni ndamuhorire ngiuga tondu hau niho ngoro yake renda ireke athie mam nake haria we athiaga ri ni hega nie na nie ri ni hakwa ni njua ndatigire karia no ndiatigire Ngai. Okay. Watigire kanitha niki riu ni hakwa ri ni hakwa ni nyonaga atiriri ndikihota gwi support financially na bado hari uguo kanitha ni ndirarodute nona ni ngona ni ngurituhirwo hanini tondu ona ni ndire handu ndiraruta wira ni hakwa ni kwiyethera riu ni ndagithie ndaruta wira ndariho 500 njoke njiro ndute 200 hari uguo kanitha magicunji gia 10 kia wiki iyo ri ni nguhinyiririka no ngutikwo na 3
riu magana macio no menye gicunjĩ gĩa 10 rĩ nĩ kuga atĩ ndĩrona 2,000 mweri na no ndaruta wĩra ta rĩngĩ mũthenya ũmwe wiki na hĩndĩ ĩyo ndĩ gũkũ ũguo cukuru nĩ ga shopping ngwĩka kana ũkaritũha no nĩ he kũritũha no niĩ hakwa niĩ nĩkĩo rĩigua ngiuga niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho na nĩ hoyaga na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa hau ndakinyire koguo niĩ na bado relationship yakwa na andũ arĩa angĩ nĩ yokire wega o toguo niĩ tarũ thaa ici ndĩna mĩaka 26 rika rĩakwa nĩ rĩahikanirie rĩna atumia na ciana no niĩ njugaga mĩaka yakwa ndakinyire mĩaka 20 officially ndakinyire mĩaka 26 kũringana na niĩ rĩu njuge maica makwa nĩ hĩndĩ marambia mĩaka ĩno 6 ĩha mĩaka ĩno 6 rĩ ĩyo nguga nĩ ngamĩongerera ta bonus harĩ ũguo harĩ ũguo mũico girlfriend yaku nĩ kwa understandaga rĩu rĩ okay niĩ for the last 2 years okay niĩ rĩrĩa ndaugire nĩ ngũgĩa na girlfriend nĩ ũkĩrĩ nĩ ũgĩcemanagia na airĩtu nyingĩ na nĩ ũgũcemania na airĩtu type nyingĩ mũndũ arenda ũũ we nawe ũrenda ũũ rĩu mũndũ nĩ ethukagia hanini no currently I have a girlfriend na nĩ ndĩmwendete mũno ndũngĩigua no next week ndĩranyita ndĩrambĩra Carlos ndĩna kamero ndĩna girlfriend na nĩ ndĩmwendete mũno ingĩmũgwĩta no akene mũno no reke nyambe hold hau shule ya Amerix the problem nyambe horere oro ũguo no marie na boss baby wega mũno na maiguane nĩ matwaranaga wega no marie na maiguane few okay I understand that language nĩ wakũũrĩa nakuo no excellent wakwitũ rĩu wendo wakiuga wagĩtũma mamenye no wega okay tũngĩtua kũrania rĩrĩ andũ arĩa angĩ mena thĩna ta ũrĩa ũrarĩ naguo rĩ andũ mũndũ nĩ amenyaga ena thĩna ka mũndũ nĩ kwĩrorera ena thĩna rĩu rĩ niĩ hakwa niĩ ta rĩu niĩ hakwa niĩ ndiamenyaga ndĩna thĩna no niĩ ndonaga tarĩ o kawaida niĩ ndonaga tarĩ ũndũ wa kawaida ngauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ harĩa mũndũ akinyaga mũico ũkarigwo gwĩka atĩa na rĩu nĩ akinyaga handũ ũkambia gwĩciria ũkona ta maica magũkinyĩte mũico nĩkĩo iguaga mũndũ nĩ aroya kamũkanda agĩcuria koguo mũndũ nĩ arethugunda gũthiĩ kũgũra kanyamũ na hau ũguo athiĩ anyue amerie no wona rĩu rĩ niĩ ngiuga nĩ hakinyaga handũ mũndũ nĩ amenyaga reke njuge mũndũ nĩ amenyaga tondũ we nĩ ũkiraga ũguo ũkona nĩ ma wĩna thĩna no nĩ wona we ũkirĩte ũguo wĩ wiki ũguo ũkirĩte ũguo yes nĩ ũramenya wĩna thĩna na ndũraria no gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya thĩna no the moment wa take step wamenya niĩ yes nĩ niĩ nĩ ndĩraface maũndũ maya na mũrigo ũyũ nguĩte nĩ mũritũ na ndingĩhota gũkua ndĩ wiki nĩ ndĩrabatara gũteithĩrĩrio gũkua mũrigo ũyũ kana ũrĩa ingĩruta mũrigo ũyũ nguĩte na ng'ong'o wakwa ũrĩa ingĩhota kũũhũthia na nona rĩu okorwo nĩ kaũndũ ta kau ta ka thĩna wa meciria tũ nĩkĩo twĩ haha kaũndũ kau ũtangĩra mũndũ ũngĩgũteithia ndũngĩteithĩka no rĩu hakinya handũ mũndũ akauga atĩrĩrĩ ndahota gũthiĩ kwĩrang'ania handũ ha kũndeithia rĩ athiĩ akereng'ania kaũndũ kau ga spread ũguo na rĩu ga story kau gĩagũthiĩ gavumĩte kana ũkona atĩ ngũthiĩ kwĩrang'ania handũ ha kũndeithia rĩ ekwambia gũthekerera nona rĩu nĩ hakoragwo na mũndũ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo low self esteem ukona ndũngĩhota yes wĩna thĩna nĩkĩo ta rĩu ithuĩ arũme mũno nĩ ithuĩ tũkona kaũndũ kau ũkona niĩ ndĩrenda gũkuba kĩmwanaume okwa yes nĩ ndĩragerera thĩna no niĩ ndĩ mwanaume niĩ ngũma na ngũri oro ũguo niĩ ngũthiĩte ũguo no mũico rĩ nĩ ngatũrania no nĩ wona mũrigo ta ũcio nĩ ũgũkũritũhĩra mũno rĩu ũtangĩaria rĩ ndũngĩteithĩka koguo niĩ njũĩ mũndũ nĩ amenyaga ena thĩna na wamenya wĩna thĩna ũcio wĩkaga maũndũ merĩ either ũkaamua gũkira kana gwetha ũteithio no rĩu nona gwetha ũteithio no ũngĩteithĩka handũ ha gũkira haya thaa ici ũrahota kũrĩha bithi yaku na maũndũ marĩa mothe makũrigicĩirie okay rĩu niĩ hakwa rĩ help ndaheo rĩ nĩ ndarĩhaga school fees na rĩu thaa ici njokete kĩndũ ndĩreka retakes thaa ici nĩ ndarĩhĩte overpayment ya school fees koguo rĩu semester 1 tondũ ndarĩhĩte school fees na help ĩrĩa ndaheagwo ndiamĩhũthĩrĩte oro ũguo rĩu marathiĩ makareduct mbeca hau na semester 2 bado no mekũreduct oro hau rĩu ngambia kũrĩha rĩu
ngambia rĩu kũrĩha school fees officially after da resume after da resume September rĩu mwaka wa gatatũ. Upkeep gũkũ ũreka atĩa? Rĩu niĩ gũkũ rĩ rĩu niĩ gũkũ kĩrĩa njĩkaga nĩ rĩrĩa itarĩ na kĩrathi ngetha kahacwo ũguo nona hau buroti arĩa tũikaraga nĩ hakoragwo na mũndũ nĩ ndĩ arutwo arata akwa bado nĩ kũrĩ andũ angĩ matathomaga rĩu magĩkorwo benda kahacũ ta kamjengo ũguo nĩ tũthiaga gĩkorwo na gĩbarũa gĩa kũrĩmĩra mbembe nĩ thiaga na gwagĩkinya Friday ndona ndionete gabomu rĩ ngamba ngaguthũka ngaruta wĩra Saturday na Monday hwainĩ ngagĩcoka gũkũ ukambata kũrĩa nĩ haha ũguo no igana rĩa 50 nginya Kĩnyona. Okay. Mũndũ ũngĩenda gũ support kana hihi mũndũ ũngĩenda ona kũhũrĩra warĩrie mũriũ kana hihi ũmũnyitithanie na Boss Baby. Rĩu niĩ ũndũ wa mbere ingĩenda kuga niĩ ngoragwo ndĩ blogger after all those things niĩ ndamuire ngiuga atĩrĩrĩ njethe kaũndũ at least ingĩkenagia nako nĩkĩĩ mũndũ nĩ agĩethaga kaũndũ angĩkenia nako rĩu kuma hau ũguo nĩ ndambire ũndũ wa mbere ngĩtuĩka fan wa mũbira ngĩtuĩka football fan no ngĩona timu yakwa nĩ ĩrarumio mũno kwa support gerĩkũ nĩ Arsenal rĩu rĩ Wendo bara na Musubi nĩ Arsenal ha rĩu rĩ ngĩona ithuĩ nĩ tũrambota gĩkombe mũno ngĩamba ngiuga reke nyambe hold maũndũ ma mũbira but niĩ ngoragwo ndĩ blogger wa politics na ngoragwo rĩu kũrĩa Facebook nĩkuo blogaga mũno maũndũ ma politics kuga ũhoro wa bũrũri ũrĩa kũrathiĩ maũndũ ta macio koguo rĩu niĩ ũrĩa mũndũ angĩnyona no wanyonire Facebook ndĩtaga Owino L Carlos kũrĩa X bado ndĩtaga Owino L Carlos mũndũ ũngĩenda namba yakwa tarĩngĩ nĩ arenda kwaria na mũndũ ta Boss Baby no wani text WhatsApp kuhura ndioyaga no wani text WhatsApp asa calls nĩ ndĩ gĩtũmi kĩu new numbers nĩ ndĩ gĩtũmi kĩu kana he nĩ ũrĩ toxic X aramufuata asa nĩ toxic X ndirĩ tondũ niĩ ndirĩ ndahĩtĩria mũndũ niĩ okay tukiuga general relationship niĩ ndirĩ ndahĩtĩria mũndũ nĩ okaga kona ndirĩ na kanyamũ agathiĩ rĩu mũndũ agĩthiĩ tondũ nĩwe wethiĩ no arĩke kwenda acoke akone nĩ wagũra sati rĩu agĩcira ndũratongire acoke kuona TV-inĩ oya gĩthũkĩ wa nyoka TV okay niĩ ngiuga atĩ niĩ kũringana na woni wakwa niĩ nyonaga nĩ mathiaga wega tondũ mathiĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacoka koguo niĩ ngiuga ta rĩngĩ no korĩ niĩ ndarĩ thĩna na ndikĩũĩ no rĩu niĩ nyendaga o gũtũmĩrwo message WhatsApp kana gũ text 0725 336 716 njoke rĩngĩ 0725 336 716 hihi nĩ wacemania na mũndũ wakwĩra nĩ ũteithĩkĩte ũkamũrehe kwĩ Boss Baby kana nawe with your own ũkageria kũmũ-guide? I think I've referred some mental health cases to Boss Baby na he case imwe celebrataga mũno ya girl wĩtagwo Hannah Nyambura. I think no mũririkane Hannah nĩ akoretwo na some problems na akini text niĩ rĩu niĩ ndamwĩrire niĩ ta beneficiary rĩ maybe case yaku nĩ nditũ niĩ ũrĩa ndekire ndamũribaire kwĩ Boss Baby na acokire akĩandwo group-inĩ ĩyo na akĩambia gũ follow chats then tondũ there before nĩ ndapostaga about sessions iria ciakoragwo cigĩthiĩ na mbere nonaga mũndũ nĩ agũtũmĩra message agakwĩra no nyende kũ follow sessions icio na after hau rĩu nĩguo ndamaribayaga group-inĩ ngama group-inĩ then from there makoragwo mũndũ enda kaũndũ nĩ tarĩngĩ nĩ athiaga direct message kwĩ Boss Baby akahoya ũteithio kuma thank you tukĩrĩkĩrĩria tondũ kana kũngĩenda kuongerera nĩgetha tũkehe Boss Baby we conclude tũgũgĩseal niĩ ũrĩa ingĩenda kuga niĩ ingĩenda kuga mũndũ wothe ũrerorera wakorwo na thĩna na nĩ ũraigua biũ wĩna kaũndũ karakũhihinya na nĩ ũrona biũ wĩ wiki ndũngĩhota gũkahandle please ndũgakire aria etha mũndũ ũngĩgũta onokorwo ndĩora mũrata waku ta rĩngĩ
nĩ gũthiĩ gũtangathana kũu tiga gwĩtigĩra we etha mũndũ ũramenya nĩ gũgũteithia na mental health activists nĩ aingĩ mũno case ya ĩmwe haha ũguo nĩ ya Boss Baby koguo waria rĩ nĩguo gũteithĩka no wakira ndũngĩteithĩka ũguo niĩ ingĩenda kwĩra mũndũ wothe na mostly mo youth tani think of speaking up. Thank you Mapesa. Mũnjĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria no nyende gũkorwo ngĩhe Boss Baby kanya gũkorwo akiuga kaũndũ ũtarathi harĩ rĩ nĩ icigo irĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩra Boss Baby nĩgetha ndĩmũhe conclude. Niĩ Boss Baby niĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno akiuga ũmenye Valentine tikĩongerera tũbangĩũria niĩ Boss Baby ndĩmũcokagĩria ngatho mũno nĩ ũndũ wa harĩa ndutire tondũ nĩ andeithirie mũno na niĩ andeithirie itarĩ kĩ kana kĩ na ndatirie favor in return ucio nĩ ũndũ ũmwe njokagĩria Ngai ngatho naguo mũno na ngacokeria Boss Baby ngatho mũno and from Tony tu ataithirie amekire a step ya kwenda kumenya nginya mami witũ ya kwenda kumenya nginya my sister na kumenya ũrĩa marathiĩ na mbere na akigeria na agĩteithia sister yakwa na bado sister yakwa akihota ku overcome trauma ĩrĩa arĩ nayo koguo niĩ personally case ya Boss Baby ndĩmĩoyaga is special and she is one of the most important people njokagĩria Ngai ngatho nĩ gũcemania nao na harĩa ngoragwo ndĩmũigĩte Ngai nĩ oĩ na nĩ njũĩ rĩrĩa ngarathimwo Mapesa igwe nĩ akandathima no nginya ngacokia ngatho. Thank you. Nĩ warĩkia ngoyo kuga nginya ngamũhikia. Acha. Ugire professionalism na. Thank you Boss Baby. Tũkĩrĩkĩrĩria kandũ karĩkũ ũngĩenda kuongerera? First things first nĩ ngwenda kuga mũno I'm very proud of Carlos. Thank you. In my journey of mental health nĩgoretwo na a lot of challenges na mũno kũdeal na clients agenda ĩno yainyu men don't talk na kwĩkara nginya you make a man to talk it takes a lot no juge Carlos yake arĩa me haja they've proven to me that is doable tukoragwo na perception ya mwanaume this mwanaume that mwanaume a fight and so many things that come up no tungekorwo na interest ya kuma support I remember they are very vulnerable na they really need the hotaga support yesu muno na ukimathikiriria ni unotaga mari na unique challenges todo sahi unafikiria about yourself, about your children, about your wife, about your family, about so many things. No, sometimes ladies netukoragwo na advantage ya I could be suffering ta Carlos no dehi kione mundu wina mapesa tasa mapesa re no in other as a man you have to fight your you have to fight your battles so ne appreciate yagamono those men that come out and are able to speak up na juge that is one of the main challenges to our Corona organization now we are moving more and more and showing them the importance ya to speak up. I am very honored Kokoro channel ne yaku Gizuke. You know I'm one of your great fans. I know. Ginyanyoshia. I know. Yes, and I tell my people to follow because it's a very unique and interesting conversation. No, one thing I really want to say na Carlos Niugire. Kafa kwearia. Mental health organization ino ito ya Let's Talk with Boss Baby. Slogan ito yugaga conversation save lives. Ate kwearia nĩ gũkĩteithia kuhonokagia mĩtũrĩre bas tondũ twĩna andũ I even have gone and found a friend trying to commit suicide, not one person I know. I've saved someone, tumemkimbiza hospitali akijaribu suicide, but the moment we got there and they were treated and we spoke, it was something manageable. Leo juge I am requesting every person who is watching this channel na gerora camera ino camera one ugire ni camera one conversation save lives na there is no health without mental health. Ukisikia homa unaenda unakunywa dawa, ukiumwa na kichwa unanunua mara moja, ukiwa na unakohoa unakunywa dawa. The same way ukikorwa na to stress you need to address them, todo when you don't address them they what this unavyokuita what they accelerate a bus. So it is very important to speak up.
because nyeta boss baby digemenya what you're going through. No, okay, ari. I could be able to link you with someone who can support if it is not something in my ability. Na tuina professionals ready to support, and we have strangers. You don't need to talk to me boss baby because umeniona. No worry, na modogi utamoe Carlos Dar stranger. Hakuwa ananijua mimi. No, ugire let me just try. No ko try ko has changed the life of Carlos. Na one thing I really love is anaendelea kusoma sasa, is back to school. So dokarore boss baby ugene kana nimo no kana something one estimate nemo hiki ataenda. Our organization, we believe in consent. Information ya client, it remains with us, and we don't record, we don't document unless the client is comfortable. Takalos Riu. So thank you so much for the opportunity. Yes. You can follow me personally. I do blogs on my social media platforms, from TikTok all the way to YouTube, Twitter, no, X, Facebook, Instagram, yes, at Boss Baby Mental Health Advocate. And also my organization, they also have handles at Let's Talk with Boss Baby. So you can reach out to us, and also through our official number 07 14 44 57 91 once again. So that's how you'll be able to reach out to us in case you need support, in case you need any help. Na adotage dukia mara create platform ya mental health conversation. Yes. I appreciate you so much. Najuge our government is doing so well. Neko create opportunity ya mental health conversation. Like right now, national government in to Huduma centers kadha highlighted ta Kibera, so those different Huduma centers mara for mental health support for free. Okay. So you don't have to come to Boss Baby. You can also go to Red Cross Kenya. Their mental health support is free. So thank you so much. Thank you. Nitokera muno uko tuna ageni ta muthenya wa umuthi. Nikuga uhoro na ruthomiro kwanyu. Nikumera mutigo na wega. I'll say thank you so much to my mom, Nemovea Mono, for supporting me, to my brother, to my family, to my dad, Nemovea Mono, for bringing up a girl who is able to change the world. I believe I'm a star. Now, one day we'll get there. Now, to support community, so Nemovea Mono, na adukesia magiduke TV. Nemovea Mono ndo wako to follow. Ndio kaya. Mapesa ukomwira atia? Mapesa riu kwendete muno. No asha darogo ro Valentine riu akifaga wera no to consider. No mapesa reda twari after 14. Na nyende reda twari before. Unajira ngiriga ni na muhiki ngari ni ri amugeithagia wona muhiki Ethiopia na ari ha riu. Mapesa ne stingy Gikuyu men. Na nyende raugira digende timondo stingy. Asha, this life is too hard ko date timondo stingy. Asha. No, I have a friend wa mapesa weta wa Alfi. Akora ne muruti. Dio ndikwenda kwaria. Ni wake ena kigenda. Osho digweshi ira stingy na story ira digwaga kuri outside. Dire na experience. Okay. Muthi mori nake one on one Ani tushemanagia professional no tugire kiondo professional. Kumodu mothe ni professional. Ginya friend mere professional. Mia ito ni professional. I think nito kuhigura riri. Siri koragwo na a room ya photo kiaria maudo away from very serious issues. Yes. We bring them in a very soft manner. Nigetha maudo mo magakotao magiciki thiini wa andu in a very simple way. Nigetha andu mathi na mbere na guteithika. Mugo twambie podcast ka tuweka atia? Ka podcast no ginya. Gakoro first guest. Pesa ni gubanga. Ndugekara na mapesa daka korwo behind the scene. Akora kuria tuikie maina. Eni. Athina kuga kahiri. Ndare na future ya muno. Thank you. Mwenye tekeria tuko tuginya tabarira itu ya muthenya wa umuthi hau. Thank you muno Boss Baby na thank you muno
Carlos no ndayo gwitikira gukorwo kiri na ithui muthenya wa umuthi tabarire umuthi tukurugamirwo ni andu metagwo Rax Company Limited acio ngiraga magagira manyumba makihuthagira mbeca ciao wikorwo wina hau na fataro ko giakirwo nyumba bitike kwaraniria na Mr Morris Kariuki oho andu metagwo Safi Dreams Estate ni maragwitira broti kure kundu gwitagwo mwena wa Magogoni ni farafara ya guthie Garissa umete Thika ona hetu handu hetagwo Kirima Mbogone mita igana rimwe kuma Magogoni town kuingira uguo na ni cia 50 ni cia 40 by 80 na ndio ngiri 750 mundu kugura cash nake mundu ukuriha na installment ya ihinda rĩa mĩeri 6 akariha ngiri 790 ukariha deposit ya ngiri 200 ici ingi ukariha na ihinda rĩa mĩeri 6 na ciena ready title deed mujitikirie mapesa undu muna beti wa mucoki tuko tugitiri hata farire ite ya muthenya wa umuthi tugutiga na ciegi andu metagwo Safi Dreams Estate ngetha mathie na mbere na gutariria maundu brotire makirire cio kana maundu maria makiri namo ngetha nawe githie na mbere na gukimareria na gwika kindu tutaga booking na maundu macio mothe magikorwo makiri mega muno makeria mapesa. Thank you very much na muritego Alfred Maina wa Pro Media na kende turikara nake ha by the way Maina ungenda kumenya niwe twambirie nake program ici YouTube ino akoragwo na future ni ndimuroranga uguo tuteka show nake cia kuria thabuni haha kakoria viri ndukumo consider ka podcast ini yes mundu mwega wajeri wa ngimera njuire no eraje kunywa jere ndo radio kae ngimera ri eko mundu mwega muno bye guys thank you muno mapeza tumutigia Safi Dreams Estate. Yes. Safi Dreams Estate ni maragwetera broti mwena wa Magogoni Kiambu njira ya kuma Thika guthie Matu makinya manini tu kuma tauni ya Kirima Mbogo. Broti ici ni cia muigana wa 40 by 80 na ciena ready title deed na maraciendia gwa thogora mutamange muno wa ciringi 750 mundu akiriha cash hau kana ciringi 790 haria mundu arariha kahora thutha wa kwigerera deposit ya ciringi 200. Broti ici ciena mai na thitima na ni mita 100 tu kuma Garissa Highway.